Waki wa reri ya SGR kuma ceceni-inĩ ya Kĩwonjoria mwena wa Mai Mahiũ nginyanagia taũni-inĩ ya Naivasha irabangĩtwo gũkorwo ya kĩguni kĩnene kũrĩ aikaria Mai Mahiũ, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ aikaria mwena ũyũ nĩ makaĩte makiuga atĩ matinakuruhanio kana kwĩrĩrwo nĩ magakorwo makĩrĩhwo. Kama ni serikali inataka kuchukua mashamba lazima ipatie mtu notice, hata kama kitu ya kwanza compensation ambayo haijafanywa. Kitu ya pili lazima apewe notice, ambayo at least hata kama ni miezi 3 kabla ya kuondoka ndio apewe hiyo notice na aweze kulipwa. Tunataka serikali iendelee, lakini kama tunataka waendelee, hii pesa zetu tulipwe. Aikaria aya arĩa nĩ makĩria ma 700 na arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi maugĩte thirikari nĩ ĩngĩrambĩte kũmakuruhania kĩmĩario ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa waki wa tabarĩra cia thirikari irambĩrĩrio. Hatutakubalia waingilie katika shamba zetu kufanya kazi bila kutulipa. Kwa sababu gani? Tumesikia watu wa huko Teto Nyeri kutoka 2012 up to date wanalia kwa tifidio ili walipwe. Wengine ni wakina mama wetu wale walipopigania uhuru na wanalia walipo hajalipwa. Nasi sisi ni watoto wao na sisi ndio tumekata kauli tukasema wasiingie katika shamba zetu, waje watulipe pesa yetu yote. The contractor tells you that he's merely an employee, and the Kenya Railways themselves, who are the contractees, are not coming to us. And neither has the Land Commission given us adequate preparation in terms of this. What we are demanding and what we are asking is that the government must come, of course Kenya Railway must come, promptly pay us fair value for our land and give us adequate notice to be able to relocate to other areas. Nasikitika sana kutolewa hapo na gufu, nilipigirwa simu kuja toa vitu hii yako hapa kwa maana reli inapita. Oho nĩ maugĩte nĩ morĩtio nĩ maabitha amwe ya thirikari gũkorwo makĩeheria tũburi tũrĩa tũngĩkorwo harĩa reri ĩno ĩragerera, makiuga kũu andũ mathikĩtwo no kuo tu marĩ na mĩgũnda. Mama tulimlaza na heshima yake na lazima tungetaka hiyo kaburi kama tunahamisha tuhamishe na heshima. Wa compensate ndio tuhamishe hiyo kaburi. Waki wa reri ĩno ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3.5 kũrĩa mĩhang'o ya ũkui wa mĩrigo ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.